Itura-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Embu nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ ya Billy Wanyĩrĩ, ihoru rĩrĩa marĩ narĩo rĩkĩrema kũhithĩka rĩgiĩ kũrĩa mwana wao angĩkorwo. Wanyĩrĩ wa mĩaka 24 arerĩkana athiĩte kĩnyũthi-inĩ gĩkĩ kwenjwo mũthenya wa Juma ya tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ, na nĩrĩo andũ mehumbĩrĩte mothiũ mamuhofanĩirie na makĩmũruta raini-inĩ, na nginyagia rĩu ndarĩ aronekana rĩngĩ kana kũiguĩka. Kĩnyũthi-inĩ hokire ngari double cabin ũkiuma anake ana makĩmuoya makĩmũikia ngari-inĩ, tũkĩrwo nĩ mũndũ ũcio wa Kĩnyũthi tũtiamenyaga. Kĩigua nĩ ageragia kũ resist, akĩũria nĩkĩeka, akĩrwo utajuria mbere. Aciari ake marauga nĩ ũndũ matigĩte na kĩriga kĩingĩ mũrũgamo wake wa ũteti na maũndũ marĩa akoretwo akĩandĩka nenda-inĩ megiĩ ũteti, makĩona tarĩ mo macũngĩrĩirie anyitwo mĩgwate. It is the government which abducted this boy over this social media trash. Mimi naomba serikali yetu, mimi serikali nilifanyia campaign ile hujaiona. Tukiwa na gavana Cecily Mbarire anaweza sema hapa tulifanyia hii serikali campaign mpaka ikashida. Na iliposhida mimi naomba Ruto president, mimi namuomba tafadhali Ruto, mimi nikubuka, mimi mzee, kama ni wewe uko na hiyo kijana, kama ni serikali iko na hiyo kijana, tafadhali mimi naomba aachiliwe. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Embu Samuel Muthamia augĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gwethana na Wanyĩrĩ makĩrũmĩrĩra riboti iria mamũkĩrĩte kuma gĩko gĩkĩ kĩahanĩka. The fortunate bit here is that no one took the number plate of that white double cab, and according to our research, the crime and intelligence unit team, which we have engaged to try to establish his whereabouts. Ndeto ciĩgiĩ mwanake ũyũ kũnyitwo mĩgwate nĩ ithiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ona kuma kũrĩ atongoria matiganĩte arĩa maugĩte ũnyitani wa mĩgwate na ũrĩa ũrakuruhanio na maabitha a borithi nĩ ũndũ ũragagia aciari a ciana ici meciria ona ũgacokia bũrũri na thutha. Nĩ mũkĩte rĩngĩ mũrambire kũnyita imwana citũ citongoretwo nĩ kĩmwana kĩretwo Peter Mũteti, kĩranyitirwo Saturday Ndiru, tũtuĩkaga nĩ kĩũrage, tũtiũkũra kĩbithĩtwo nĩ DCI Makenya. Tuna kĩmwana kĩngĩ kĩretwo Billy Mwangi gĩa gũkũ gwitũ, nakĩo kĩanyitirwo Embu Kĩnyũthi on Saturday. Okorwo ciana ici kwĩna ũndũ ciĩkĩte, kwĩna watho na kwĩna constitution ĩrĩa twahĩtũkirie 2010, ciana ici cicokiei kũrĩ aciari ao. Nĩ ũndũ ndĩ wakiri niĩ ona nĩ ngwĩrutĩra ndĩmarũgamĩrĩre igoti-inĩ burĩ ndĩmatetere. Matucokeria mwana witũ arĩ o mũgima nĩguo tũngiuga, na nĩ twahoya president witũ, President Ruto, nĩ tũkwendete, tafadhali tũcokerie mwana ũcio. Sisi hatuna makosa, na kama alikosea tunasema ni sorry. Rĩtana rĩrĩa rĩrĩho rĩu arĩ thirikari ĩteithĩrĩrie harĩ gũtigĩrĩra mwanake ũyũ nĩonekana hamwe na angĩ arĩa marerĩkana manyitĩtwo mĩgwate nĩguo na aciari a ciana ici mahũthĩrwo nĩ meciria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.